Itora-inĩ rĩa Saikuru Kitui muciĩ kwa mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka nĩkuo kuma gĩtumĩro kĩa atongoria a ciama cia mũng'ethanĩro bũrũri-inĩ, arĩa o rĩngĩ mokire hamwe kũhinyĩrĩria ũnyitanĩri na mũbango wao wa gũkahagũra President William Ruto na thirikari yake kuma wathani-inĩ, ona thengia wa mĩtangĩko mĩnene ĩrĩa maugĩte makoretwo makĩgererio. Mũcemanio ũyũ ũgĩũka thikũ nini thutha wa atongoria thirikari-inĩ kwendekithia gũikio ngono kwa mũtongoria wa DCP Rigathĩ Gachagua kumana na mĩario yake ĩgiĩ ngũĩ cia thutha wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2007. Kalonzo na atongoria aya makĩrũgama thutha wa Gachagua na kũhinyĩrĩria ndarĩ mahĩtia ekire kuona warĩo mũkana arutaga gũtikanakorwo na ũici wa gĩthurano. Mkijaribu kumshika Rigiji na hii mlima yote na Mount Kenya South, tuamuke tuseme muende nyumbani, mutaenda. Jenzi mmejam. Na kama mmejam, one term. Kenya imeamua Ruto must. Jana Tifa imeonyesha wazi 75% ya nchi hii imesema Kenya is headed in the wrong direction. Na gĩkorwo thirikari nĩ gũkinyanĩria mũkana ũyũ na ĩikie Gachagua ngono, Kalonzo ehĩtĩte kuuga atongoria mĩrũrũngano ya mũingĩ guothe bũrũri-inĩ nginya thingĩrĩrie thirikari kũmũrekereria neti ya watho. Out of the 20,000 polling stations, tunahitaji 2 faithful agents ambao hawezi kununuliwa hata ukiletwa ni milioni 1. Yani kwa hao jamaa kuunda serikali tunahitaji only 100,000 Kenyans. Even when my brother Uhuru Kenyatta wanted us to support Raila Odinga, nilipiga hesabu nikamwambia haiwezekani. Na tukakosana na rafiki yangu kwa sababu mimi siwezi ruka pahali hesabu iko. Mimi nakaanga pale ya hesabu. Kwa sababu hesabu is scientific, it's a formula. Hesabu na formula ya kufukuza kasongo iko hapa. Na ciĩgiĩ mĩario ya Ruto mũthenya wa ira agĩcũnga mũhera kũrĩ mbeũ njĩthĩ kumana na mĩtangĩko ĩrĩa matũngirio nĩ maabithaa borithi. Atongoria nĩ mehĩtĩte gũgathingatithia ũrũmwe gatagatĩ kao makĩũria mũingĩ kũmahe ihinda mbere ya manĩrĩire ũrĩa ũkarirũkia bendera ya ngwatanĩro yao, kuona nĩ meharĩirie nginya kwĩhotha nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki gĩa kuoya wathani. Sisi tungependa kuambia William Ruto kwamba there is a difference between apology and repentance. Apology ni kuomba tu msamaha kusema nimesamea. Lakini repentance ni lazima utaje ni makosa gani unataka kusamehewa. Sisi mambo ya kumundanganya na kujifichania hatutaki. Ile tu tutaketi tusikizane. Ni nani atabeba bendera, nani atamsaidia, nani atakuwa. Na kwa hiyo timu yote tutakaa sawa sawa. Oho atongoria nĩ mathingatire mbeũ njĩthĩ kwĩyumĩria kuoya ibandĩ na kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. Igũkũ makinyũrũria icera rĩa President William Ruto rĩrĩa rĩharĩirio gũkahanĩka gĩtarũ-inĩ gĩkĩ gĩa ikamba-inĩ ica-inĩ ikuhĩ. Gen Z milioni 9 wapate ID. It is their right. Na ukipata ID, register immediately. Hata mimi nataka niseme, hii mambo ya IBC kwa hiyo tunaona wanataka kutafuta njia, hatutaki watumie hiyo kama excuse. Gwaitĩna rĩngĩ atongoria mwena wa mũng'ethanĩro nĩ mehĩtĩte kwaga kwenyenywo nĩ mĩtangĩko ĩrĩa makoretwo magĩtũngio nĩ thirikari ya President William Ruto. Gũkũ makĩhĩta kũnyitia ũrũmwe wao mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 ta njĩra hũthũ ya kũiyũkia ũhotani. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Saikuru County ya Kitui, Gĩtagwo Mwaura wa Gunya.